Mihango yao muthenya taoni icio yatinda ithararite ahuri biacara magitigara biacara ciao kuhithukirwo ari thutha wa nyanake kuhinga barabara citiganite mwena wa Engineer Tumaini na Njabini. Guku tutientertainaga nonsense, turenda mururungano wa Sabasaba wa kuririkana wiyathi wa kwiyaria, no ti maundu ma guthukia maundu maria mangi, tondu no nginya heane grievances ciakwa itekugio ni mundu ucio ungi, na tondu mundu ucio wigite biacara tu ukuhitiirie na tu utumite wage wiyathi wa kwiyaria, twahoya ndagage na kwagagio ni mundu, otherwise ngoro wi mutume guku umenye wi handu haria hatagiriire, tondu ni tukundiru nawe ta muharibu. Ona gutuika mwena wa Olkalau na Engineer gutina tabanio mirurungano, muingi ugite no nginya ungiyumiririe kuonania marakara mao ni kwaga guthikiririo ni thirikari o hamwe na ngarama ya uturo kurituha. Bururi ni wagire na wiyathi na tugikuhiriria mabururi maria me democracy, na riu haria twambiriirie kuhana ni turacoka na thutha ni gucoka wiyathi ni tari wa kiama kimwe. Noguo niguo tungihoya atongoria itu, tondu twina andu ethi anini mena uge muingi muno na marahota guthoma mawatho ma mabururi maria mangi na marahota guthoma mawatho thiini wa bururi witu. Kuguo tugakiuga atiriri, thirikari itu ni thikiriria andu ethi, tondu bururi uyu wathirari ona ithu ni twathira, bururi uyu wa kanari ona ithu ni twakana, tuguthie ku tutire na gwaguthie, tutire na bururi ungi wa guthie. Maugite ihinda ni ikinyu makaya ma muingi maiguo ni thirikari kuona mirurungano ya mahinda kwa mahinda ithiete na mbere kuhotomia riera ria biacara guku bururi-ini. Atongoria a ciama iria ciĩkuo kira kiratwatha mamenye ni hinya witu na hinya wa aria mari kuo watumikire nigetha makorwo mena uhoti wa kugĩa na ciama icio, na koguo ni magire gukorwo magithikiriria muingi mateta mao na kiria marenda mekirwo, ni magire guhea priority wendi wa muingi. Ithue ta aikari a Engineer na aikari a Nyandarua na aikia a kura a Kenya ng'ima ni turenda kuririkania thirikari ya Mr. Kasongo ati ni tukinyite muthia, na kungikorwo ndungihota gututhikiriria Ruto riu ni turarigwo bata waku ni uriku, tondu kindu kia mbere uregete guthikiriria Gen Z no ciona uroraga. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.